Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo, wendia wa ndawa cia kũrebia ũrĩa ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa, wĩigĩte mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ hatĩka-inĩ ya kũhũthĩrwo ũru nĩ endia a ndawa ici. It will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we're grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs. Omolo aigĩte atĩ thirikari nĩ nyitanĩire na onjoria hamwe na atongoria a kanitha nĩguo gũkomithia na kũhukia wendia ũyũ. And we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Akĩaria mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũmenyereri na ũgarũrũku wa rĩera, Omolo nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ yamũrĩte Jumaa ya mbere ya mweri ta mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera ũcenjia wa rĩera. Na ndio tukaanzisha the Chief's Climate Action Day program. We initiated this program November last year. And this was out of the realization that as a ministry we have a presence in each and every corner of this country. Tuko na zaidi ya machief 3,900. Tunakaribia 4,000. Those are locations that we have across the country. And we agreed that every first Friday of the month is the Chief Climate Action Day, so that we mobilize the communities in each and every location towards the realization of this ambitious and important target that His Excellency the President set for the nation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.